Ndekiuge mutungatiri witu. Reverend Jamlek ni murata wakwa muno. Twacemanirie na Reverend Jamlek tene kanitha uria wetagwo St Matthew kuria itura ria Mukui. Na tukigia andu gukuma hindi yo Jamleki agiuka gutuika ati ni agia na kindu giake mutungatiri. Ngari ya mbere ya Jamleki nie ni ndamunengerire ngimuhe agiruta tuveca tunini athukumagia akarutaga muhuko akandehera nginya rira cikaigana no ngari ngimunengera thiage nayo. Ni muthuri njui ihinda inene Jamleki. Na Jamleki reke ngwire ni ona tondu njiragwo ati ninyoneka ta ndi muhoreri ndigagwo Jamleki angirwo ati tondu Jamleki ni ndiuka ne huraga ngi tondu muthuri ucio ni muthuri mwega. Na angikorwo he maundu mau mothe aracukirwo tondu na nie ndaiga ni nguka guku kanitha post iria tumagwo ni andu aitwa amiario matuma post ya kuga ati rucio ni ngoka guku niguo ni ndironire message ndatumirwo ati ati angakurathi angaki kwanza runa ni ndamiona ndaiga makuu ni ku ndirathi ona ndiguthie kundu kungi tondu angikorwo he mundu wagirire gukorwo example ni Kimani wa Matangi kana tiguo tondu mwenye bara iria huritwo korwo ndare wa kumenwo ni andu ni undu wa kuigirirwo igenyo kuhurwo bara cia muthemba ucio riu ni ingiorire Kenya tene na njikarage kundu kungi no njikarite ha Ngai umiriria ta cuma nigetha wira wa Ngai urutike na wira wa muingi urutike. Riu ni mutungatiri Jamleki mutungatiri ria murathie kumucerera when you make that day make sure ni wajira I'll be amongst you tuthie tumiririe muthuri ucio tumumirerie ngwiraga mama yo rucini ngimwira thaire tugukinya guku ngimuria ni thaa cigana tugukinya ngumwiraga ngirugama giti gia gutuika mubunge tondu mukuririkana mwaka wa 2005 ni ndacaritie giti kia mubunge wa Kabete twacindanaga na Muite na Nguya ihindi ona uko himutingiririkana guthie kurugama rita ria mbere twetirwo mucemanio kuria Kiambu East twarikia kuhunjirio turi andu aingi kuri andu aingi muno bishop witu Bishop Njenga retired akiuga ciothe mararugama gitita ni moke mwena uyu Kiambu ngima tugithie tugiikara handu hamwe mwena uyu arikia kihunjio akiragi nywire Kenyambe hoere aya na njeri uhoro wao nigetha mathie makirugama ite mamenye ni ati amathi gwika. Bishop Njenga akihunjia atwirire atiriri riu inyui mwiga ni muguceria ite cia guthurwo kana cia utongoria mumenye uguceria giti kia utongoria ri undu umwe ririkanaga u uhiana mutumia kana muiritu wikirite kirinda agacoka agatwa itua ria kuhaica muti iguru nitwanyitana na ahaica muti iguru wikirite kirinda wi haria iguru tondu niwe watwire ni ukuhaica muti na ni kirinda wikirite ndugatindage ati ugicuthiriria andu guku thi ati ukinugunaga ukiuga ati ni maraiga ati tarorai uikare wiyumitie tondu ni twa watwire. Riu murata wakwa Jamleki tuguthie tumuumiririe tumwire atiriri riu nake amenye oguo twirire ati muhunjia witu umuthi araigire ati when you are at the top you become the topic. Riu koguo nake aririkane ati nikirinde kirire akihaica hari iguru na no nginyagia riu tumurorage tukamwiraga ti theru we hamwe eni riu koguo ndagatinde akiinaina arute wira uria Ngai amuheire eni riu ni amakenje kuga twa Matangi no wa Ngai ni kuona monire bare ndeka atia ndatandikwo kinya ndeka muthia na twikirugama na noguo tuguthi na mbere na kurugama wa muthia riu tondu kairitu gaitu karia mama yo ni aririo horo wako karia ni njugire ni ngukahe wira nigetha twakahe wira gagokaga gutongoria ciana iria ingi haha cia kayo makimenyaga kwina mwihoko na kaunti ino ni turamithondeka wega in future God willing tukirikia guruta wira uria tukuruta guku mawira maitu marionekanaga thiini wa itura ririo ri we will make this economy na njira ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa matũra
na kwa usiwe na wasiwasi, tutafanya. Ya pili, kwa vile najua mlisema mnaenda, leo tulikanire thabarĩ yanyu no ya guthi kũrĩa Karoli, nego mũrũgamĩrĩra rehe kabahasha na lete zote. So ulegiuga tu na njĩra nguhĩ haha nĩ atĩ mũtungatĩri witũ wapi yoka hapo nituweke hapo tondu naguo twina mwako githe tiguo uria twigire turambĩrĩria na ndĩkĩrirwo turawambĩrĩria tomorrow na niĩ ndakĩrehe rĩu koguo ake uyu no ndaiguire tarateithikire hanini ni mwanake muthure kuria mwena wa Komothai araturaga atari mundu na ndari ararikiriria wega ndigwa ati no kuona onete no tutire turamenya wega na kungituika hihi ni kuona mundu mwega guku no tukicirio na guku haya ucio nake tagwo Wairimu ni chairlady witu na member wa board. Professor, asante Professor for coming. Yeah, yes. Okay, haya. Okay, Professor nae mama yu ne kumwitite. Professor tulisema tutampatia kazi pia. Yes, tunamweka pale kwa director ya maji Professor. Ndio sasa hiyo kisomo yote na hiyo mambo mengine ndagwa tenurage wina Professor gumwenza ako hau mukirute wira na jirere yagereire. Mureke tuginye hau. Your Excellency, allow me, and I'm sorry for interjecting. Ne our beautiful choir. Yes. Your Excellency, kore gude tukoretwo tugithie tuthia tugatuga andu maraina wega magakena na ukamerira ni kumathondekera uniform mona cia gucenjia uniform mena yo no mwende uthaka na nigetha makoro me part Your Excellency yaria magoka kuria headquarter nigetha ona o makongoie kwa icio ingi cigiuka
Your Excellency nĩ tũrarĩ na kwaya Catholics rĩu twetereire gũkorwo na rĩu angĩ rĩu twambĩrĩrie kipindi kĩngĩ na St. Luke's no nyende makorwo me hau. Asante, thank you. Haya, Jane rũgama, simama Jane. Ũyũ twarĩkia maũndũ mothe ma igongona rĩa kanitha atigwo haha arute biti. Rĩu mũndũ wothe ũkaikara wega, ũkaigĩrĩrwo ya gũikũrũka, ya gũthiũrũrũka, ya kĩrĩa oke na measurement icio ciothe ndĩmũthondekere kayu na nĩnyuĩ mũgwĩthurĩra mũthure nake ka uniform kega karĩa mũrĩcenjagia na kũgithĩtio ũndũ mwega no ona mũgĩkĩraga uniform njerũ no wega kũmwĩra atĩ ona kũina nĩ mũraina wega. Nĩ mũraina wega. It is good to say so. Kwa hivyo wewe sasa Jane hiyo kibarua fanya tuhakikisha kwamba in the next lot ya hizo zenye tunaitia watu wetu hizo kwaya our church kwaya hapa St. Luke's wakuepo. Ndio ndio mwega. Tulekeria hau nigetha tuhe muhunjia witu mweke na tumucokerie kamero. Ndio tutikiri hamwe. Ngai twake mũrathime amweke wega. Asanteni. Asante, tupigie gavana wetu makofi. Governor, on behalf ya kanitha wa Kingero, we are grateful. We are very, very grateful. Muthamaki akiaria nderagwo ni atuikaria kana tiguo no mutikamuona rucio tondu thamaki wake munene na ni egubatara gucerera andu ake. We are very, very grateful. Nie ni ngwenda kuhoya tondu igua tari season ya kuhoya unjitikirie nguhoe kirathi giki nyumba ici urona haha ciothe ici ci haha thi ndĩrenda kũiga kĩrathi gĩa computer. Nyũmba ĩho no ndĩrĩ na computers. Na tũrenda ciothe irore na bara nĩgetha itũteithie kĩbiacara. Rĩu kĩrĩa gĩtũhĩtĩirie nĩ ofici ya Bwana. Ndĩrokire ndĩrakora Bwana ikaraga vestry. Tũgacenjanagia na athuri arĩa ndĩrenda kuona andũ. Rĩu ndĩrenda gũtigĩra athuri vestry yao niĩ nyingĩre ofici. Na nĩ ndĩyakĩire ofici. Yagĩte tairo ĩkaga rangi na ĩkaga itĩ cia gũikarĩra. Ofici ngĩrĩka rĩ nĩ ngũhota gũthondeka nduka iria na tondu Eriki twĩ ndũgũ mũno. Eriki angĩhe computer imwe na mama yohe computer imwe rĩ ndige gũkũgia mũno gavana rĩ thomithagĩria ciana ciakwa ciarĩkia form 4 computer o gũkũ nja tondu nĩ ngwenda kũbaki kĩoneki gĩaku gĩa gĩthomo. Niĩ ũngĩhe icio na ũrĩkĩrie ofici ndĩmĩtonye kuma rũciũ ndĩ sawa na Ngai no ekũgocwo. No anga ndakĩhoya indo njũru njoke ngũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kuoya Mĩrĩ wa Gaturu. This girl is a leader na actually nĩwe ũthurĩtwo Kabete constituency as a youth leader. She is very, very influential. Mĩrĩriki to ndathiaga kũmahunjĩria Mĩrĩriki, she was a head girl gũkũ anjathaga tarĩ we Bwana. She is very, very, very aggressive na mũirĩtu ũyũ ararutĩra wĩra mũnene mũno wa kũgitĩra mũtungatĩri Jamrek social media-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩ ũhoro ũcio nĩ waimĩra ambire kũbroko page citũ ciothe cia kanitha na inspire youth. We go against what was going viral. Na koguo gũtwera mwana ũyũ nĩ wateithia kanitha witũ na MC ũcio takĩrĩ mũndũ mangĩgĩteithania hatikĩ na thĩna ta kanitha nĩ ngaruta wĩra wa kũnyitithania. Nĩ twakena mũno mũno, nĩ twakenio nĩ county assembly itũ ya Kiambu. Thank you mũno waheshimiwa nĩ gũka mheshimiwa Edi. Thank you gĩkorwo nĩ wanogio nĩ kĩa MCA nĩ ũrutĩire andũ a Nyatho na wĩra. Ngai arokũiguĩra tha nginya hau hangĩ mbere. We nĩ ũrĩ kĩũndũ gĩa kũiguĩrwo tha. Ndiũka nĩ ũrĩ ũthiaga makona ta wĩna. We no ũrĩ kĩũndũ gĩa kũiguĩrwo tha. And it is good to be ambitious, isn't it? So we wish you all the best. We shall support you. We will be praying for you. Na inyuothe mwetĩkĩra gũka kuma county assembly. Ndĩreciria rĩu mũreke tũigue kiugo. Na nĩgetha tũigue kiugo tũkũrũgama tũgoce watheru mũrehe mĩhothi ya kwĩyendera. You bring your love offertory. Nĩgetha Vicar General arĩkia gũtũhunjĩria no gũtũhoere gwĩka atĩa. Na nĩgetha tũtikamũige rĩ ndekũreherwo mũtafsiri. Tondũ aria maikwaga tafsiri nĩ tũgũikara. Rĩu we ũtuĩke mũtafsiri wa ũrĩa ũtaraigua gĩthũ. Na nĩ anini mũno ndikuona andũ anini mũno mataraigua gĩthũngũ. Nĩgetha tũigua kiugo no gũtũhoera egũtũhoera tũrĩkie ibada na MCA aitũ na governor witũ nĩ metĩkĩra gũtuĩka patient enough
gweterera nigetha tuigue kiugo kia mwathani. Koguo murugame tuinithio harafu. Good. Nigetha tuinithio nyimbo cia kugoca mwathani as we bring mihothi itu ya kwiyendera tukiharagiria ngoro citu kuigua kiugo kia Ngai. Vicar General, you are most welcome. Get seated a bit. The wife to Vicar General is called Blessing. Blessing, simama, say hi. The wife to Vicar General is a very, very beautiful blessing and gift to us. They are the one who had invited me to Nigeria to go and preach, and they are a wonderful, wonderful couple and a wonderful family. Theme na twana na twahikanirie muthenya umwe mwaka umwe riu mukihoere ndimakinyire. My wife is next to her. My wife Carol, simama. Rogoro wa Njoroge, geithania. Ni ukugeithĩtie gavana? Thiĩ mũgeithie nigetha akune mbeca cia guoko kuhone. Thank you so much. Carol ni arageire na kamutino oro kanini. Twambĩrĩria mahoya ngoma ambĩrĩria kwambia kwataki gwakwa. No muhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We have our doctor called Monica. Monica koretwo level 4 Karuri thibitarĩ no rĩu nĩ araritaire. She's been our nutritionist at Karuri level 4. She's the friend to my mother-in-law. My mother-in-law is there. Simama. Gavana mutumia ũrĩa arutaga kũrĩa Karuri. Onokorwo nĩ MCA witũ boxer wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra mutumia ũyũ o mwaka acokanagĩrĩria over 80. Atumia arĩa mena mĩaka makĩria ya 80 kũmahe irio. Na nĩ arĩ gĩkundi gĩtagwo gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa gũcerera andũ arĩa mena mathĩna. Mutumia ũcio mũngĩmenya nĩake nĩ arĩ ka influence kanini banana na ndendaga gĩtĩ tũmwĩraga arũgame kĩmwe no ndendaga gĩtĩ no nĩ arĩ ũtungata mwega. Rĩu mũthĩ warigania na gavana ũhũthĩre mweke ũcio wega kũmwĩra program. Thank you. Tũrũgamei tũgoce mwathani tũkĩrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire.